Runo rwa Triza Kageni mwari utwire na wathe bwa njara imwe na kuru kumwe na akiona na ritho rimwe ndirona uro wikira inya muntu wenthe amwe na kwithirwa ni mami wa kana kamwe kinya ko kena wathe mwari uyu atata wirira uturone na aria nende ambiririe biashara ya kurithia nguku kenda ukandana na uturo. Triza na kuromba uria we na wendi buboya ethire mutethi na wheelchair kenda yona kainya kotetherie mwana wawe ethira aita nayo. Kui mucii kwaba mwari Triza Kageni mbari cia Kamara tauni ya Chogoria kiri gicigo mbunge kia Mara. Kageni aciarirwe na nkinya aturaga na mawathe njara imwe kuguru kumwe na nkinya ritho rimwe bitakuruta wira bwega kiri mwiri wake. Mbithagwa ndi disabled, njara imwe itiumbaga kurutha no atia na kuguru gwakwa kumwe ndijaga kaora na ni ndari na wheelchair no lakini Ngai antethia ndauma wheelchair no riu ndatigirwe na njara itiumbaga kurutha no atia na kuguru gutiumbaga kurutha no atia ritho riri riakwa rimwe ni riaurire ntionaga nario mbonaga na rimwe. Withirwa Kageni aturaga na mawathe gutamugiria gutuika muciari ararathimirwe na mwanwa mwiji mwiji uraciarirwe na mawathe marito mianka 15 mwanke munthi atorokira kuona kana nkinya kwaria. Kana gaka gakwa ndagire nako 2009 ndagire nako ken disabled. Kana gaka gakwa gatiaragia gationaga gatikaraga ndi irwa kono kumama riu kana gaka ni kaga ndigatethagia na mauntu monde. Thina cia Kageni iria ogo gikabundo etethagia na urithi bwa nguku cia kiindi nguku iratetheriwe kwa igai mukabu omwe kuonana kuthina na kwoguo ichiomba kwithirwa agitethia nacio rira thina ciaumira. Na nika ndasapotirwe kwi mama wansapotire etagwa Kawira ejire nawe ona thina ciakwa akinansapoti na nguku 20 nkinambiria muradi uu nkinambiria kwigaga tuguku tuu na ansapoti na irio nguku na irio nkinambiria kurithagia nkendia nkagurira somi gia kuria nkamugurira ndaipa. Wakirithagia nguku gwogu Kageni ariuga ari na kiroto kinene gia kurithia nguku inyingi nkuruki nuntu tiga kuri wira ingi akaomba kuruta indi nyombi ya nguku ni mbomoku na nguku iria nacio ikibao cionka akirombaga gutetherua kwongera nguku ino na nginya gwakirwa nyomba mbegaega. Ndithagia iu kibao nkairithia ikagurwa nkathi nkagirwo jingi ota jo nontu ntina bu ntina uwezo ungi riu iromba riakwa rinkuromba ni ntetherue buntethie na kiugo bumbakire kiugo na bumbongere nguku iu ona bwaumba buntethie na irio nacio nthithie nguku. Ntugu Kageni uyu atari na gia kuruma kana nguki ya kugwata agina muciari no mutethagiria indi no agina orota kwibumba. Kubacwira nkathi kurimia nkarimia nkona kiria nkuona na turimagia 200 twongeretwo muno ni 250 ndeja nkamagaira makarema indi no ngacaga gukaria ugu nawe mwaruu akwa niaumbaga kurithia tuguku twaya tunini akaumbaga kugura kanyamu kanini rimwe riria ndadi mwana atina gia kuria akagura kamucere akamurugira